gegori no kinya rikuru aca igego to nginya rikuru wa mbere andu matige gukurwo magego ona ngiko turitwo ati ora irio tari toro magego mau ni matigire gukurwo magego mau mathondekagwo mageko kindu gitagwo root canal treatment na iyo ikitwo ni professional ndiri ruo tondu andu aingi ni mekitwo no magekwo uru kundu kuingi na magetigira makaugaga hindi renda kuigwa handu ndirekwo root canal treatment iruo muno na ni gukora ni tondu mathondekirwo uru ni mundu utoe root canal treatment ni kuga atiriri handu ha igego riaku rirutwo riothe tondu riraire rigigutura ri na ri na kindu gitagwo pulpitis kana inflammation ya nerves ri tuingiraga thiini wa igego riu na tondu riuma hihi rienjeku ri tugeragira hau mahenjeku tugakora tumikiha kuria tuma tukagucia tumikiha tu tugagutigira igego riaku hau niho riu githomo gitu gikinyite koguo 99% ya magego maria marwaru bururi uyu magoko makihonokio na ucio ni wira uninaga ndagika ta 10 kana 15 na ruo rwaku rugathira na ukainoka na igego riaku o ukiriaga na rikaihurio gukura igego ni turenda muno andu metheme tondu ni turera andu atiriri andu matie magego mao na mamenye igego riaku ni very precious na ni kiheo hetwo riria wina magego maingi andu mana kurwo magego maingi ni moi ati ni marucite kindu vital koguo andu magithie thibitari matige guthie na mentality ya gukurwo magego na waria marakura na magego fiu tigai kwira andu ati gutiri undu ungi ungikwo na hihi ni githomo giaku gikulimitite ati we ui magego no gukurwo makura no ni we wihokeirwo guteithia andu aya oko ndu iri na niona magego maya fiu ni megari matume he kindu gitagwo referral system oko we level area ito ya thi hihi with a certificate or a diploma tiga kuga we ni we na ugwa wa muico na mundu ucio na ni arakuria murwaru ni arakuria guti undu mungika igego ri mwage kuriruta mundu ucio meragei aca kwina madagitari athomu kwina dental surgeons hihi oko we na idea kuria marika no matume public hospitals ni ire dental surgeons na murwaru agithie kuona keuge ehe ndirenda gukorwo ndenda kuihurio ni ekwirwo ni madagitari erwo ni yes no tukuihuria no oko tutingi kuihuria tutire na giki ni tugugutuma level ĩyo ĩngĩ utigirire mundu ucio ni ateithika acemanie na ndagitari ukumuihuria igego riu atekumukura Shesheni hakuhe nawe.